Naigada. Haya, lakini kabla waziri akuje, mimi najua kuna watu wengi ambao walikuja kusupport Ngaruiya Junior na wako hapa na isikuwa hawajapatiwa. Naona Mdosa hapa, mmoja hapa, na naona wengine hapa wengi ambao walikuwa wamekuja kusupport Ngaruiya Junior na hawajapata chance. Wakuje hapa tafadhali. Wako wapi? Haya, sawa. Basi tuite Waziri Moses Kuria, waziri wetu hapa wa viwanda na biashara. Shika. Nataka mheshimiwa waziri aletwe na Samikei. Tuine digiriganero neguo. Kwa hivyo kwa sababu Samikei yako hapa, aletwe. Tuende kazi DJ Sony. Asante sana. Karibu waziri. Alwaga tondu. Ore akuo. Kaine mwega. Kaine ciothe. Geitha yoguo. Ndimumicite, inye mumicite. Kaine muri atiriri, nimwatigite nehete kweli? Inde mundu munene ka kweli. Mundu very big. Ate mundu ke. Mwakanire waro acio. Mwakanire ni ruto kuhe wira. Na ile mutiko na kuthete wira. Na bado. Neguo. Na bado. Tugo thondeka thirikari nginya maconoke. Neguo. Na tumuhe wira. Na githeka bana wa ebuda mwira wira turaruta. Wa wagaginya industrial parks. Kondo guothe. No mutikanire. Ona tuka tukirite. Ona kanyu ke riko. Neguo. Na icio kimi neguo. Icio ndikwanira koguo kore agithunguri kwa waruyo nituraka industrial park yanyu ya guko atecio ke kimi aithicio kire haha ngimunengera kagombe na mukimuthura ikaranga ni maraga kama na kagombe ukayuwe na wewe kero na mekaga wewe katiguoi ende mutio ndamwe kaga Eli kao kamore ikabaga gethejo Eli no kinya kamoe kaimie kindu aikaraga kamugutha ngundi ya nda neguo hau nega hende otare hete kagombe tunaruta guku ri na githe Ngaruiya tutiari nake ai mutu na tuthia kurugu othe na Ngaruiya akirega bitisho tukimakio tukiranga ke Ngaruiya akiumia neguo ari akire magetigira magithina kuria kungi agithe mutia magwithirie na thita na mugithura ruto oranyuaga mutiritha yani andu akwa njomo mugathoma ndukiria mugikiguithia mayanga ona mwirito ni muro wa njomo haha muthure ke mundu kiria na mugiking'ea gicokero ringiri na ito muking'e ni mukwenda mundu uria wa haria ri ni murata wakwa no mwire ni ngona mumukinyirie riboti na ndenda mundu mekuriwe ona kigicokerwo
nogo mwekire nogo mogeka atia katiguoi he ni mugakinya mutegere kimundu kiu giake ni mugandi mwire ona akiacoke muci kuri andu ake mari ati riu marathie kurogota signature aya nda magicoka eno thirikari ya Ruto gutire kundu ngitwaro ndi muoyo ni moyo uguo na ngurugama hau na Ruto oguo we ndarugamire nake gutire mundu ahutirie thirikari yake ni moyo thirikari ya Uhuru yahutagio ngaruga nginya kanjoha na ndio ndiragitira oguo ndarugamire na thirikari yake ndogo ngurugama neno ya Ruto niguoi koguo ndageciria ati haha marongania signature kama geke atia hapana oro agithura ntwarikirie niguo na tiracoka no korona kiuria onda korie Ruto kianjurie niu nie ngamaga muruthi njikaire njega mayanga ngini nie gutire gwakwa macura ogu hapana gutire eno thirikari ti ya Ruto ni itu niguo na githe Ruto ndari hau na akahe Rigiji wira na akahe Kindiki wira na Alice Wahome na Muturi na Ogeta Omiano na Njuguna wa Ndung'u na Moses Kuria na Kindiki eno thirikari na itu andu itu thirikari no itu kati itu na itu ni maiguo guo riu ndina bendera mayanga ni yes na jogothe ni ajogotha nguthi hara icaweri ndutege thite na thugume inukira tuthakire mayanga agana twaheana gitio atiguoi twaheana gitio yes aroka gutugia na githe wetutia mwere athane agiathana na akirikia atutiga uguo areke Ruto na urimo wake na uge wake na ithue twathane twarikia ri ongoro tutigatwenda ni mugatuinukia niguo andu itu ni mugara njuke muthenya hiringi njuke muthenya twikara twikaga uguo etiguoi na ndehe Ruto ringi niguo ni muganjehe Ruto atucokerie ngatho na inyuĩ mumucokerie ngatho nĩ kũhe wĩra na Kagombe ũyũ nĩ ndamũrire bara iria ciothe ndatigĩte athondeke na mbia cia gũthondeka nĩ ngũmũria kũrĩa ciĩkaga atĩa nawe Kagombe ĩno ici mbeca ciete nĩ mũcere wa ũhiki-inĩ ũhũthĩre gĩthũri nawe yaku nawe nĩtuo niĩ ndathiĩ ngakora nginya cia gũthuma cikarĩte ũru ngoya ngauria ngamũrehera katiguoi gacoka kaiga nĩ wĩhia wakwa katiguo kesi baadaye bara icio citigarĩte Kagombe ndĩmuonie kũhungũra ũguo nĩguo nĩtiguo onokorwo nĩ kũrũma mũndũ arũme mũndũ ũguo tũthiĩ tũke ũguo kana itiguo tũrĩkie na githĩ thibitarĩ nĩ mũtũra tũrarĩkia na thoko twĩna haha na nginya kĩganjo na mũndoro nĩguonia Kagombe kũrĩa tũkũhungũra twĩke atĩa nginya mũhara etiguo kaimagine mũhara na ũtirĩ kĩndũ mũrĩtika mũnanda etiguo onokorwo nĩ mburoti twake mũhara etiguoi rĩu andũ aitũ nĩ mũkũnyitĩrĩra Kagombe nĩ mũkũnyitĩrĩra Ruto nĩ mũkũranjĩra Ruto nĩ mũmwendete anengeretwo nĩ mũrehere na njoke gũkũ njuke nĩ mwangĩre kĩganda njamba ĩno ĩkaongerũria rĩ na githĩ wega ndũrehagwo na wega na githĩ kanda ĩno nĩaregire vitisho cia andũ arĩa angĩ na akĩnjĩtĩkĩra na akĩrũa marani na akĩrũgama na Ruto na inyuĩ mũgĩtũthura nĩ wega ũrehagwo na wega ndũgame nayo mũkandũgame nayo biũ ndĩra kũmenengera rĩrĩ mbia ndaihu kũmũkĩra mũkũrũ ũrĩa akuĩte rĩu arĩa methĩ Ngai nĩakaweka atĩa ĩra kamambararia nginya mũkui ũguo agoka haha tũkamũrutĩra kanyamũ onawe rũciũ no gwĩtũgeka atĩa tũgakomberaria nacio angĩ koguo niĩ nĩngũrũgama na Ngaruiya Junior wapi aya ruta ũguo kĩra andũ agatũrũ mone ndaneneire aya nĩndarũgama na Ngaruiya Junior na 1 million children
Netugoi. Ndio kila hicho kado kama na ndio. Yakani moyo laini. Ndio. Haito mradi na wapenda sana watu wa Gatunda, wapenda sana. Asante sana. Wapi kelele ya Waziri Moses Kuria. DJ Sonito. DJ Sonito kazi. Kwa hivyo DJ Sonito nataka unipangie naenda na muda kutoka John Kario Kigego huko. Kwa hivyo DJ Sonito nataka unipangie hao watu vizuri. Nani? Waida kawaje? Serious. Demole. Wapi kelele ya Karaiko? Haya. DJ Sony panga hao watu kwa sababu waziri anataka kudance na wao. Panga hao watu, panga hao watu. Na watu waje kinyanaka Joyce. Kanaka Johnny. Tafadhali. Panga. Wapi kelele ya Kajoni? Haya, twende kazi. Haya, ndio na modo wetu DJ Sony hapa. Twende kazi. Wapi kelele ya Joyce wa mama? Wapi kelele ya Joyce? Kumba, wenda bokwera
nini nando koigane gwicofia ndigenda kwewotia nie tugatenga inegwire no harĩ ndĩna tarĩ yakwa ngĩyendenga tongigangie nenda kũroraga niĩ ngona tangaria nawe igano harĩ kamenyete ithe iria njega nĩrĩene igano harĩ kamenyete ithe iria njega nĩrĩene wapi kelele ya Kevin Maina Baresito Watorona ni mwana Inyani ya usko wapi kelele ya koroga wa Wajiko nani mwingine tumebakisha tafadhali?
mwagaio agani ni mwagaio ni mwagaio na ngaisha motani ni mwagaio agani ni mwagaio ni mwagaio na ngaisha motani ni mwagaio. Thank you. Adatole. Ya kwa geto MC John Kaido athekanagia kuria mwena wa TikTok. Atejo Kaido. Thank you. Neko muhagithia raini haria. Thank you. Geto MC John Kaido athekanagia kuria TikTok na YouTube na Facebook. Ukira kunyona ngira kuria YouTube wethe John Kaido official. Wikira Facebook wethe MC John Kaido. Na ndera gutigana mwetera hiki ni mwako hiki wakwa. Hiki wakwa ndaigua mwanake yari akenjogia ni wari uhiki ni ngumwira ni wari ndagia mutumia. Thank you muno.